Ngai umenye uria thuire. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Gukinyia hwaini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwe. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agiguta Unabii ndukoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gukuruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gukumenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaini gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni ndi hokuma riria twiriganite na inyui na ndi na thayo wa Mwathani na ndi na gikeno kia Ngai witu ni tondu wa kuhonokia, na ngakena na nganyiha ni tondu wa ritwa ria Yesu Kristo. We karibu sana utungata-ini utuhetwo nae ni Mwathani wa mahoya ma hwaini
Rũcinĩ nĩtũgeririe kwarema no gũkĩagĩra kwa hinya wa Mwathani, to rĩrĩa kũragĩa na changes no gũkoragwo na maũndũ 1 2 3. Wĩ karibu sana mitambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai niĩ nawe nĩgetha tũtungate Ngai na tũkehokerwo ngoro cia andũ arĩa manyamarĩkĩte, tũcitirĩrĩre niĩ nawe, tũciarahũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jesũ witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, Theophilus TV mũrata wa Ngai, na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, YouTube, Facebook, Ngai witũ aromũririkana na aromwĩka wega. Niĩ hakwa rĩrĩa twĩrĩganĩte na inyuĩ ndĩna thayũ wa Jesũ Kristo, ngathũra mehia ngenda Ngai mũno, nĩ tondũ thĩ ĩno tũtiĩtũra, ngatua matua mega na marũmu ma kwenda Ngai na gũthũra maũndũ marĩa thĩ ĩno ĩriragĩria, tondũ thĩ ĩno ĩriragĩria maũndũ ma gũthira, thĩ ĩno ĩriragĩria mwĩtĩo, ĩriragĩria ngũĩ, ĩriragĩria rũmena rũthũro, ĩriragĩria mwĩtũgĩrio, maũndũ maingĩ, no ngerirĩria kwĩnyihĩria Ngai mũtũra muoyo. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩ live thĩinĩ wa Theophilus TV, ũguo ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na twahoya tũingĩre ũrutani-inĩ witũ tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa kiumia gĩa kanana o ndagĩka nyinyi, nĩgetha o kanitha wa kanana ti kiumia gĩa kanana, tondũ harĩ ũndũ mwene wĩra ekũheanaga kiumia gĩa mbere na gĩa kerĩ na gĩa gatatũ na nginya gĩa kanana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, kanitha witũ wa kanana tũrĩkĩrĩrie naguo tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio inya, nayo tũmĩthome tũmĩrĩkie tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 5 tũmĩthome tũmĩrĩkie, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtaũkwo ihinda rĩrĩa tũrĩ. Kei tũhoe. Twakwambararia mũno tondũ we nĩwe Ngai witũ, twagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio nĩ gũtũgomithania hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengio nĩ gũtũma tuonane na ndungata ici ciaku, athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ngĩkwĩra wĩtĩkĩre ũkorwo ũrĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, wĩtĩkĩre hinya waku wonekane mũthamaki wa thamaki, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩnenehe maũndũ-inĩ mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ mwĩkĩre-inĩ witũ wa maũndũ, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ mwarĩrie-inĩ witũ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngetigĩra rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, ngetigĩra rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩthamakaga gũkũ thĩ guothe na rĩgathamaka matu-inĩ, ngakena nĩ kũmenya we nĩ ũrĩ thayũ mũingĩ ona nĩ ũrĩ gĩkeno kĩnene. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya gũkirĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ wa atumia aya gũkirĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ wa anake na airĩtu na ciana nyinyi gũkirĩrĩria. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ tũmenyete maũndũ maingĩ na nĩ tũtaũkĩtwo nĩ kiugo gĩaku mũthamaki, ngeterera kuona ũgarũrũku witũ. Mĩkĩre itũ ya maũndũ reke ũcenjie, muonere witũ wa maũndũ reke ũcenjie, mũiguĩre witũ reke ũcenjie, Ngai nĩgetha tũikare wega kiugo-inĩ gĩaku. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Maũndũ marĩa ũharĩrĩirie maũndũ maritũ mũno na maũndũ me thĩinĩ mũno, Ngai he hinya wa kũmaria, he hinya wa kũruta andũ aya nĩgetha metĩkie ũthamaki waku wĩ hakuhĩ na mamenye ũrĩa thĩ ĩno ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria mũno. Kiugo gĩothe ngwaria Mwathani Jehova kiumanĩte na kũrĩ we. Kiugo gĩothe ngwaria Ngai kĩheanĩirwo thamaki-inĩ waku. He hinya na ũhoti na ũhithe mũno Mwathani,
harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Reke njarie maũndũ marĩa ũndeithĩtie kwaria nĩ tondũ we nĩwe ũnguragĩria, we nĩwe ũnjĩraga ũrĩa nguga, we nĩwe ũnjĩraga ũrĩa ngũruta andũ aku, ndikae kũhitha ũndũ ona ũrĩkũ kana kwaga kuga ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ we nĩwe mũthamaki wa thamaki. Mũgambo ũrĩa ngwaria wĩkĩre hinya matũ-inĩ ma andũ aku, maũigue na maũnyite Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndeithia ndikanahĩngĩce athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, ona ndikanametie indo ciao na mawara, ona ndikanahũthĩre ũũgĩ Ngai kĩgongona kĩa ma wa kũmahenia kana kũmaikia irima. Reke ndĩmahe kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka, tondũ indo cia thĩ iria andũ aku matunyagwo no cia gũthira, indo iria twĩriragĩria gũkorwo nacio nĩ cia gũthira, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ndeiga harĩ we, njũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ĩkĩra ngoro ĩno yakwa thayũ na ũnjĩkĩre hinya, ĩkĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa hinya nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Mũgambo wakwa reke ũiguĩke thĩ yothe na ũhe gwĩtĩkĩrĩka mũrĩithi mwega. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na utangĩrĩra mũno nĩkuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mwathani nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩraha thigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Mamonyita mamuana mikanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana
waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Jehovah no hota wo yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita. Ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. We karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ũtũrĩte atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte niĩ nawe? Nĩũĩ tũtiĩrĩganĩte. Wĩna thayũ wa Mwathani, wĩna hinya wa Ngai. Harĩ ũndũ ũmwe tu ngwenda gũkũririkania, na nĩ thĩinĩ o ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ngwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, atĩ arũngie mũrango-inĩ akĩũringaringa. Arũngie mũrango-inĩ akĩũringaringa. No nĩ ngwĩciragia kũringana na ndũmĩrĩri iria hetwo nĩ Mwathani na iria hetwo nĩ Ngai witũ, mĩrango ĩngĩ ndĩhingũka, tondũ ĩhingĩtwo na thakame ya ũragani, ĩhingĩtwo na ũici. Ũguo mũndũ ararũthĩria kona ndahingũra ũici ũyũ na nĩguo ndĩaga rĩ, thakame ĩno na nĩyo nyuaga na ngarĩa rĩ, ngũcoka ndĩhumbe kĩ? Ngũcoka ndĩe kĩ? Waganu ũcio rĩ, nĩguo Ngai wa muoyo arenda ũneane mũtharaba-inĩ, nĩguo mwene hinya na mwene ũhoti arenda ũmũhingũrĩre atonye aũthengie, na nĩ ekũũthengia. Nĩ ngwĩciragia na njĩra nene mũno mũno, na ndethikĩra mũno na ndaigua kĩeha mũno, ngĩciria ũhoro wa ũtonga wa thĩ. Na mathaa 6 okorwo ndirahĩtia kĩndũ kamũra-inĩ ka 19, tarekei tũrore ariũ na ithe witũ, na tũrĩ thĩinĩ wa kanitha wa kanana. Hika gakorwo nĩ ndahĩtia mũno ũngĩ, nĩ mwene tũmenyanagĩrĩra andũ a Ngai.
niho Mathayo 6 kwambĩrĩria 19 nĩ ngwĩciragia mũno ũhoro wa ũtonga wa thĩ. Ndona rebu ĩrĩa tũkinyĩte na rebu ĩrĩa tũrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, andũ aingĩ matikuona Mwathani nĩ tondũ wa indo cia thĩ. Ona atungatĩri tũtikuona Mwathani nĩ tondũ wa indo cia thĩ. Ahunjia na ma evangelist tũtikuona Mwathani nĩ tondũ wa indo cia thĩ. Tareke tũthome thĩinĩ wa Mathayo 6:16. Tigagai kwĩigĩra ũtonga gũkũ thĩ, kũrĩa indo irĩagwo nĩ memenyi na irotaga, na kũrĩa aici matũrĩkagia makaiya. Bwana asifiwe sana. Niwe aici makoragwo marĩ pati ya memenyi. Nĩ mũici akoragwo arĩ pati ya memenyi. Ndona kanitha ũyũ wa kanana nĩ mũtongu, ariũ na arĩ ithe witũ, na wĩna indo nyingĩ mũno, na andũ mena ũtonga mũnene, no gũtirĩ mũndũ wa kanitha wa kanana ũretĩkĩra kũiga ũtonga wake kũrĩa indo irĩagwo, kũrĩa indo itarĩagwo nĩ memenyi. Kũrĩ ũndũ ũngĩũka moigaga itu rĩehiũria, biacara ya ngarũrũka. Ngũtagetaga kuona 50,000 ndinona ona 10. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ũtonga wa mũndũ na Ngai. Na ndĩroigire nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia ũhoro wa kanitha wa kanana tume ho. To kwĩna maũndũ mangĩ me thĩiniĩ mũno igũrũ rĩarĩtie na rĩathanĩte. Maũndũ mekũmakia onawe megũkũmakia. Na nĩkĩo mũini wa Robert aithirio nĩ Ngai akiuga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcire twenyure ngoro tondũ yakĩra hau njĩra ĩno nĩ kwemba. Na nĩ kaba gũcira, na nĩ kaba kũheana ũhoro ũrĩa wĩho, tondũ ona ihinda rĩa kũũheana nĩ ikunderu mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ tigai kwĩigĩra ũtonga gũkũ thĩ, kũrĩa indo irĩagwo nĩ memenyi na irotaga, na kũrĩa aici matũrĩkagia makaiya. No mwĩigagĩrei ũtonga igũrũ, kũrĩa indo itarĩagwo nĩ memenyi na itarotaga, na kũrĩa gũtarĩ aici matũrĩkagia makaiya. Nĩ waigua kũrĩa ũrerwo ũhoro wakuo? Gũkũ aici matitũrĩkagia makaiya. Tondũ rĩ, o kũrĩa ũtonga waku ũrĩ, nĩkuo ngoro yaku nayo ĩkoragwo ĩrĩ. Ngwĩciragia ũhoro wa ngoro ici citũ, tũtihotaga kũhenia ngoro citũ, no nĩ tũrahota kũhenia kanitha wa Mwathani. Ndũngĩhenia ngoro yaku we, no kanitha wa Kristo nĩ ũrawananga na maheni. Ngũroraga ũtonga wa thĩ, ngona ũtonga nĩ ũgũtũma andũ aingĩ maremwo nĩ kũhingũra mũrango wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathoma thĩinĩ wa Mathayo 6:19, no nĩ twahutia mũraini wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 3 ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra, atĩ nũngiĩ mũrango-inĩ ngĩũringaringa. Mũrango ũrĩa Jesu Kristo araria thĩinĩ wa kiugo gĩake gĩtheru nĩ ũrĩkũ? Nĩ wa ngoro citũ, ariũ na arĩ ithe witũ. No na ndahingũrĩra Jesu atonye, no nyitĩte thimũ ĩno. Ona ndahingũrĩra Jesu atonye, no nyitĩte maikrofoni ĩno. Ona ndahingũrĩra Jesu atonye, no nyitĩte manyũmba makwa na mĩgũnda yakwa, no nyitĩte indo ciakwa.
Tukĩgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai rĩ, tondũ ndamwĩrire namba 8 nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ rĩ, andũ maracarenda mehia makoiga Ngai nĩ athambĩtie na agatheria na thakame yake. No nĩ harĩ gĩkundo gĩtigarĩte gĩa kanitha wa kanana gĩtagwo mbeca na gĩtagwo indo. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo Jesũ erire arutwo ake o thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Mathayo matigakue nginya mondo cia mbeca, matigakue nginya mondo cia mbia. Mwathani arogocwo. No kiugo kĩa Ngai gĩtongoria andũ a Ngai. Ariũ na ithe witũ, ndũngĩhota gũthiĩ ũtekuĩire mbeca, no niĩ no hote gũthiĩ. Ona mũndũ ũrĩa umĩranĩtie ngoro na Ngai no ahote gũthiĩ. Mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno no ahote gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩciragia kanitha ũyũ wa kanana ngona nĩ ũkũritũhĩra andũ mwena-inĩ wa mbeca, tondũ andũ aingĩ nĩ mendete mbeca kwĩ Ngai. Andũ aingĩ nĩ mendete mbeca kwĩ mwene thayũ na mwene hinya, na mbeca nĩ ciratũma mũndũ orage mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina. Mbeca nĩ ciratũma andũ mathianĩre na mehĩtanĩre. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ arũthĩrĩirie akona nĩ mũkũigua na nĩ mũkũnyita, tondũ we nĩ gũthurwo thurĩtwo nĩ Ngai no kamũrwo. No ririkane ndakwĩrire wĩ wa karũru karĩa kanini, na inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũigua ũhoro wa Ngai na mũũnyite na mũũhingie. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtaũkwo nĩ maandĩko ma Ngai na mũmanyite na mũmahingie. Ikinya rĩrĩ rĩtigarĩte rĩa ũhoro wa andũ gũtaũkwo nĩ kwĩigĩra ũtonga gũkũ thĩ, kũrĩa indo irĩagwo nĩ imemenyi. Ngai witũ atũtaũrĩra ũndũ ũyũ kũgerera roho-inĩ wake mũtheru, nĩ kũrĩ andũ mekuohoka, na kũrĩ andũ mekwĩhokerwo tũbuti twa kumagara hĩndĩ ya heho. No nyite mũno mũno na mwarĩ wa ithe witũ, no nyite mũno, tondũ kũrĩ andũ mekwĩhokerwo tũbuti twa kwĩhumba, tũrĩa Paũlũ aririkananagia na koiga na mũgeithie mwarĩ wa ithe witũ ng'ania na mũrũ wa ithe witũ ng'ania na nĩ twacokirie ngatho atũhe tũbuti hĩndĩ ya heho. Tũtiakoragwo ona teni tũbuti tũu. No tuo mũthĩ ũyũ tũrĩa twĩ kĩgongona-inĩ nĩ mbeca. Andũ nĩ metĩkĩtie mbeca kwĩ Ngai na ũnyite wega. Andũ nĩ metĩkĩtie mbeca kwĩ mwene hinya. No nĩ tondũ kanitha ũyũ wa kanana onaguo wĩigĩire ũtonga waguo kũrĩ indo irĩagwo nĩ memenyi. Tareke ngwĩre, niĩ ndimakagio nĩ maikroboni ĩno, tondũ ĩrahunjia ũhoro wa Ngai. Ona rĩrĩa yathũka na yatuĩka, njĩraga Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo rĩrĩa arutwo ake mũndũ ũtarĩ na rũhiũ rwa mbara endie kabuti agũre. Bwana asifiwe sana. Kabuti nĩ igoti rĩrĩa rĩohagwo hĩndĩ ya heho, kanyamũ karĩa kaharũkagio nĩ ndĩũka na gakwa. Kabuti karũgamagĩrĩra gĩthii
nona agithi kiria kihumbagwo ni muthinjiri Ngai athuri aria Ngai athurite na akamura tondu othe matingihumba githii kia muthinjiri Ngai hau niho kabuti kaingagirira atumia tondu matihumba githii kiria kihumbagwo ni muthinjiri Ngai ehumba githii na inyuĩ mũkehumba tũbuti twanyu mũkoimagara mũgathiĩ wĩra. Bwana asifiwe sana. No thikĩrĩrie haha kabuti rĩ nĩ gakoragwo ge kariĩ andũ arĩa mehumbaga tũbuti no ũhithe njũgũma haha no ũhithe rũhiũ rwa njora haha na no ũhithe kĩndũ na kĩndũ gĩtaroneka na hatuĩke hatirĩ kĩndũ. Ndiũĩ kana nĩ wanyita John Kahĩgĩ. Kabuti gakoragwo karĩ pati ya gwĩthagathaga tondũ rĩrĩ ndwĩtinda ũkuĩte nguo nyingĩ cia heho na ndoiga karũgamagĩrĩra kũrĩ John Kahĩgĩ na athuri arĩa twĩnao haha na atumia arĩa twĩnao haha karũgamagĩrĩra gĩthii kia mũthĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kwa mutina ta uko mutikareke nyume hau. Itatigireire inywe muri andu akwa no nginya ndigire ni mwataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ni nguo irio ngĩhumba we nigetha hote gutwarana nawe ngĩkĩra gĩthii gĩa ũthĩnjĩri rĩ na inyuĩ mũgekĩra tũbuti tũgathii. Gĩthii rĩ gĩthii nĩ nguo ĩrĩa ihumbagwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai ya igũrũ na nĩyo yahumbirwo Jesu Kristo kwa Herode. Nĩ ya rũgendo, nĩ nguo ya rũgendo na ĩkoragwo ĩkuĩte kĩnyũrũri, ĩkoragwo ĩkuĩte mbara iria mũthĩnjĩri Ngai arahũrwo, ĩkoragwo ĩkuĩte mĩnoga na nĩkĩo wonaga ndĩrĩ mũico no ngĩmĩka ũguo. Nĩ nguo njarie mũno atĩ no ihumbĩre andũ 10 ũguo. Bwana asifiwe sana. Gĩthii na English nĩ kĩtitherũ nĩ ndĩkĩũĩ no nĩ kĩrariganĩra. Ni woria kĩũria kĩega. Bwana asifiwe sana. Ndĩciũĩ ciothe no nĩ irakĩriganĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ nguo njarie kwĩ hĩndĩ ũngĩka ũguo ũkĩambararia moko ũgirĩrĩria andũ huho cia ngoma. Kwĩ hĩndĩ ũngĩka ũguo ũhumbĩre andũ matu mahĩtũke ma ũru. Rĩu nawe wĩna kabuti hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Rob nĩ rũrigi nĩ body tiga nĩ ngũrora gwĩciria nĩyo clock tiga nĩ ngũrora. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega tumenye. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ mathurĩtwo na kanua. Niĩ ndĩ mwamũre na ngaitĩrĩrio maguta njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ. No ruo rĩ rwa mũtharaba rĩ ndirũkuĩte. Bwana asifiwe sana. Ruo rĩ rwa kũgũrĩra kwa mbarĩ ya Jusufu rĩ ndirũkuĩte. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga tũbuti tũrĩa tũkwĩhumba nĩ kũmini thabarĩ tũrathiĩ he andũ tũrathiĩ na nĩ gatuĩkaga mũrengeti. Nĩ waumagare nako wakinya handũ na wakoma baranda-inĩ ũgucie kabuti gaku cokie tũgũrũ na thĩinĩ ũrĩa ũkome na rũciũ ũkĩre na ũthiĩ na mbere. Noguo nguo ĩno ya gĩthii ĩtariĩ.
na niyo inyororagio ni athamaki a thĩ na andũ arĩa meiguĩte na andũ arĩa marĩ hinya na andũ arĩa mekwenda kũmĩnyũrũria. Mwathani arogocwo. Ũguo kanitha ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, kanitha wa kanana, nĩ tũkwendwo tũtige kwĩigĩra ũtonga witũ gũkũ thĩ kũrĩa indo irĩagwo nĩ memenyi na irotaga na kũrĩa ici matũrĩkagia makaiya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ etwo wega nĩ waciũri. Harĩ ũndũ ũngĩ tũmĩtaga pulpit gown, harĩ ũndũ ũngĩ tũmĩtaga. Nĩ ĩrariganĩra, nĩ ngũririkana. By the way, ona ũrĩa tũmĩtaga na Kĩlatini, nĩ hĩndĩ ndaririkana. Ndirĩ ndamenya wega na Gĩthũngũ, tiga nĩ ngũrora Kĩlatini ũguo nĩ kuuga atĩa na Gĩthũngũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ no mwĩigagĩrei ũtonga igũrũ kũrĩa indo itarĩagwo nĩ memenyi na itarotaga, na kũrĩa gũtarĩ aici matũrĩkagia makaiya. Tondũ rĩ, o kũrĩa ũtonga waku ũrĩ, nĩkuo ngoro yaku nayo ĩkoragwo ĩrĩ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũhe Ngai kanya ngoro-inĩ citũ o ũndũ ũmwe na nginya wĩra wa moko maitũ. Tondũ mũndũ ũcio ũrutĩte rĩ, akĩrĩ wĩra wa moko maku na nĩ Ngai ũrathimĩte. Kanyũmba kau wakĩte rĩ, akĩrĩ wĩra wa moko maku na nĩ Ngai ũrathimĩte. Nĩ ũgwĩtĩkĩra indo icio itikae gũgũtaha. Nĩ ndĩraiguire na no njiguire tũgĩthomithio ũhoro wa ihiga rĩa cumbĩ. Na ndagĩa na revelation ya ihiga rĩa cumbĩ rĩrĩa rĩatuĩkire mũtumia wa Loti. Bwana asifiwe sana. Ndagĩa na meciria atĩrĩrĩ, mũtumia no nginya akorwo nĩ aiguire mũkayo na njĩra ĩngĩ, ona ĩyo ya rendi ngirini nĩ ũguo nĩ cio nĩ ngũmũthomithia ũhoro wacio. Mũtumia ũcio no nginya akorwo meciria make nĩ maiguire atĩrĩ, haiyaiyaiyaiya, ĩyo nĩ mbũri ĩrĩa ndĩragũrĩte kwa nyina wa Kamau. Bwana asifiwe sana. Na ihinda nĩ rĩkinyi, akĩigua ng'ombe yania wa riuma ithaa rĩa gũkama rita rĩa kerĩ kana rĩa mbere, akĩigua mũkayo. Bwana asifiwe sana. We tũgũkorwo ũcio nĩ mũirĩtu ũrĩa ndĩrareheirwo nĩ mwanake wakwa ũrendaga kũhikio. Tondũ meciria make marĩ indo-inĩ. Tondũ igua mũkayo wa indo nĩguo ehũgũrire. Na mũgambo warĩ mũhũthũ mũno, mũtikehũgũre. Mũgambo warĩ mũhũthũ mũno, o ta ũyũ tũraria kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na tarĩkei ndĩmwĩre, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai hakuhĩ kũgĩra kanitha. Nĩ ndaiguire ũrutani ũcio wa ihiga rĩa cumbĩ na njĩra ĩngĩ tũkĩrutwo nĩ our mom Reverend Rachel. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ na ithuĩ rĩ, no tũhote kwaga kwĩgarũra kana kwĩhũgũra tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ merũ tũrehokerwo ariũ na ithe witũ. Kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩerũ tũrehokerwo nĩ Ngai rĩ, nĩ tũkũhota kwaga kwĩhũgũra nĩ tondũ wa indo ici. Nĩ ũririkanaga he mwanake werirwo nĩ Jesu Kristo endie indo ciake ahe athĩni. Na nĩ ndĩrahũma hanini ndĩramenya nĩkĩ. Endie indo ciake ahe athĩni. No ũcio arĩ na mbeca nyingĩ ũndũ nginya endaga kũgũra igũrũ. Kwa Jesu Kristo kũngĩagũrirwo hĩndĩ ĩyo, ona ithuĩ tũtirĩ kũndũ tũngĩthiaga, ũcio mwanake nĩ angĩagũrire igũrũ.
akimwira ihi na kuiguru gutithiaga uguo ni wendi indo ciaku ciothe ohe athini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Endi indo ciaku ciothe ohe athĩni, no wĩtĩkĩre. Na mbeca nĩ igũtũma tũranwo na Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Ũngĩciria ona ũhoro ũcio wa mũtumia wa Loti toguo mũrakomenti mũkoiga, rũgendo nĩ rwanyitwo, ũcio na ndarĩ na bata na mũthuri ũcio arĩ atumia arĩa money minded. Tondũ angĩkorwo na mũthuri haha rĩ na mwana rĩ, nĩkĩ kĩngĩ arenda? Ngwĩciria rĩ tũhũthĩ nyonaga ta thiaga thoko ya marigiti mũthenya ũyũ ũngĩ. Kũu Sodomu nyonaga ta kwarĩ na thoko ya marigiti yathiagwo ya mbũri na nĩ abangĩte bajeti. Ati tũtogũkorwo arĩ na boyfriend. Akorwo ehũgũraga nĩ tondũ wa boyfriend. Jeni Kamau gũkiuga tawe. Reke tũkiuge nĩ eciragio ta mũndũ wa thĩ. No tatiga kũrora maũndũ macio mothe. Tarora kĩgeranio ũrĩa kiuma kĩhũthũ. Tarora kĩgeranio ũrĩa kiuma kĩhũthũ. Mũkũre na mũtikehũgũre. Ũndũ mũhũthũ mũno tondũ Ngai ndaheanaga kĩgeranio kĩritũ. Bwana asifiwe sana. Mũkũre na mũtikehũgũre. Nĩ arona mũthuri haha. No akĩiguaga kũrĩa nĩ kũneganĩrwo mũno. Ngũgĩciria maboyfriend make rĩ thutha. Makamwĩra ona we waniĩ no wathiĩ wandiga. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ kũrĩ na maũndũ marĩa Ngai witũ arenda gwĩkĩra moko-inĩ maitũ na arehokera kanitha, na arehokera andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nake, rekei tũtigatongorio nĩ mbeca. Rekei tũtigatongorio nĩ roho wa ũtonga, tondũ ũtonga nĩ ũkũnyararithia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro mũritũ. Andũ aingĩ matikũranwo na Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Andũ aingĩ matikwaga kwamũkĩra ciama nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Tareke njuge ũndũ ũyũ no ũnyite wega na ũngue ũguo. Rĩrĩa Jesu Kristo arĩ mũhuro wa riũa rĩ, mũgambo wake akĩaria akĩhoera arwaru rĩ, ti magongona mabataranagia, ti maruta mabataranagia. Mũndũ ũyũ arĩkia kwamũkĩra kũhona nĩguo eragwo atĩrĩrĩ, thiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai na ukaruta kile Musa oigire kirutagwo. Baada ya kupokea uponyaji, no ithuĩ no gĩũka kũrĩ ithuĩ tũkũhoere tũrĩa tungatĩrire, twambaga gũkũria wĩna cigana cia maitho, wĩna cigana cia igongona, kana nĩ wa book appointment, kana nĩ wa register harĩa. Ũguo rĩ, nĩ ithuĩ tũgarũrĩte gospel. Ũguo tiguo rĩ, na tiguo ĩbatiĩ gũkorwo rĩ. Na mũgambo ũyũ wĩcirie gĩtũmi kĩo ũigue no ũnyite tondũ rĩrĩ, we nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai wĩ wa kanitha wa kanana, kĩambĩrĩria kĩerũ. Na kanitha ũyũ kĩambĩrĩria kĩerũ, kũrĩ maũndũ manene mũno megwĩkĩka.
omuthe niguo gutaraga ndonaga kuma ira thikũ icio ithiĩte nĩ njikarĩte ta mĩeri hakuhĩ 2 itaikĩtie ciringi mũhuko, kũnyita ũguo ciringi gũikia mũhuko. Na wĩra no ũrathiĩ na mbere, wĩra no ũrarutwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo gũtirĩ handũ mbeca irokĩra na ũthamaki wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Korwo nĩ mbeca irutaga wĩra ti Ngai, ta nyingĩ koragwo ndĩcigĩte ha sturu-inĩ ĩno. Ũndũ mũna kĩothi ũhingie, ũndũ mũna no kanitha ũyũ nĩ mũritũ na ndũgũtaũkĩka kũrĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndwĩtaũkĩka kũrĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩkĩ tũreigira igũrũ? Kawariganĩrwo nĩ gĩtonga kĩa Lazaro. Ũtonga ũrĩa gĩetĩaga naguo rĩ, handũ nginya gĩtingĩonire kwĩra Lazaro. Niona kĩu gĩtonga no gĩkũrigithie tondũ rĩrĩ, nginya nyama kĩarĩaga gĩgĩiki, na nyama ndĩrĩ sama ya mũndũ ũmwe, ya harĩa ha Wacira ndĩrĩ sama ya mũndũ ũmwe. Gĩtingĩrire Lazaro atĩrĩrĩ, gucagucie gĩtĩ mwena ũyũ nani mwena ũyũ tũkĩrĩa kanyamai, we ciaku nĩ ndakũgaĩra mwena ũyũ. Indo icio ciothe kĩeyonagĩra njega rĩ, ciarĩ cia thĩ, ciarĩ cia gũkũ mũhuro wa riũa. Indo iria ciothe twĩtĩaga nacio ariũ na arĩ ithe witũ, gũtirĩ gĩkambata igũrũ. Ũndũ ũcio nĩguo ũngegagia no kainainia ngoro ĩno. Thimũ ĩno ngĩtĩa nayo ndĩkaingĩra ikenero ĩno. Bwana asifiwe sana. Ndĩkaingĩra matu-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No Ngai akĩreka maitho ma gĩtonga kĩu kĩrũthĩrĩrie, kĩone ningĩ mũthĩni ũrĩa ũtarĩ kĩndũ rĩ, mũndũ ũrĩa waigĩte ũtonga wake kũrĩa indo itarĩagwo nĩ memenyi rĩ, gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu. Gĩtonga rĩ, kĩahonokire ona gĩtoigithĩtio ihoya rĩa toba, na gĩkĩambĩrĩria gũtũmana thĩ kĩ mwaki-inĩ nĩ ruo. Inyuĩ gĩteng'erei kũrĩa mũthiĩ mwĩre ihĩ cia maitũ na airĩtu a maitũ, kĩambĩrĩirie gũtũmana, gĩatuĩkire divaina hau hau. Kĩu gĩtonga gĩatuĩkire divaina na gĩkĩambĩrĩria kuonio ihĩ cia nyina nĩ igũthĩnĩka. Akĩrwo we, Bwana asifiwe sana. Katigwo maandĩko moigĩte ariũ na arĩ ithe witũ, kĩambĩrĩirie kuonio immediately, gĩatuĩkire divaina hau hau. Iria cionagio maũndũ gũtarĩ, tondũ onirio maũndũ gũtarĩ, onire maũndũ gũtarĩ. No kũrĩa thĩ ũtonga ũrĩa etĩaga naguo rĩ, wagire hinya. Akiuga gĩthiĩ kũrĩa thĩ, mwĩre ya ihĩ cia baba na master brother makwa na master sisters na arĩa tũciaranĩirwo nao othe na my cousins mũmere atĩrĩrĩ, gũkũ ndĩ kwĩru. Akĩrwo wekira ihinda rĩaku rĩ, ona rĩathirire. Bwana asifiwe sana.
Kuria thiri kwina anabii atheru, kuri na Musa na ndungata ingĩ cia Ngai nĩ mamaigueo, tondũ kĩo ũtonga wakĩo kĩa ũigĩte ngoro-inĩ yakĩo na kũrĩa indo iregwo nĩ memenyi. Ũtonga wakĩo kĩa ũigĩte gũkũ thĩ kũrĩa indo iregwo nĩ memenyi. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa kanana nĩ tũrabatara kwaũrwo biũ. Bwana asifiwe sana. Kwaũrwo biũ. Na kuma ho tondũ mbeca indo nĩcio ikũgiria wega na ũtugi wa Ngai wonekane igũrũ ritũ. Biũ tũrĩ ahonoku. Ithuĩ na tũrahera Saro witũ irio. Ithuĩ nĩ tũrahera Saro witũ irio, ariũ na ithe witũ. Nĩ tũrahumba ciana cia ndigwa. Nĩ tũrateithia andũ arĩa matehotete, tũreka maũndũ maingĩ. Ithuĩ tũrĩega gũkĩra gĩtonga. Haleluya. No indo citũ tũcigĩte kũrĩa ici matũrĩkagia makaiya. Tarĩu he bengi ciana gwa Kenya, ũgakorwo rĩngĩ nĩ wahapenete kũhingũra account kũu. Kwĩna bengi ciana gwa, ũreciria thuri mainainaga atĩa? Ona andũ magĩkuaga nĩ heart attack. Githĩ gũtirĩ na andũ matunyanaga mbeca metagwo Daisy, na andũ moyaga marũni magathi kũiga kũu atĩ Ngai gaciarana 24 hours, ũkarigwo hau. O mũhonokia agĩetereire mĩeri 9. Nĩ mwe Jesũ nĩ arĩ na right ya gũciarwo na mũthenya ũcio? Nĩ arĩ na hinya na ũhoti? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũtonga ũrĩa ndĩrenda twĩigĩre kanitha wa kanana nĩ ũtonga wa kiugo kĩa Ngai, gĩkorwo kĩna faida matũ-inĩ maitũ, gĩkorwo kĩna faida maitho-inĩ maitũ, gĩkorwo kĩna faida nĩme-inĩ citũ. Pyramid ici ciagĩtwarithia thuri kaburi na atumia na angĩ makoretwo maheo retire, na angĩ nĩ maheagwo marũni kwao wĩra-inĩ nĩgetha mathiĩ maige mbeca ici. Ona ũmũthĩ gũkĩrĩ andũ matarĩ mahona, monaga mbeca nyingĩ magethithimũkwo tondũ wa itu rĩrĩ rĩa pyramid, ndaimono ĩno ya pyramid. Na kwanja rĩ, pyramid ĩkoragwo arĩ kĩ? Pyramid nĩ kuuga atĩa? Ta ndaũrĩrai hanini. Pyramids. What is pyramid? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndirikanaga he mũndũ twarutaga wĩra nake wanjĩrire we nĩ atonga, na akĩnyonia ngwĩka, na tarĩke ngwĩre ona niĩ ngĩthiĩ ngĩkomba 200,000. Roho Mũtheru wa Ngai akĩnjĩra kaĩ tũmĩbuto twaku nĩ tũthiru. Niĩ ciakwa ndehumbire nguo na ndiaiguire ngĩrĩgĩrĩte, nyone cia kũhunjia na iria ingĩ ngĩrĩa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrakua nĩkĩ? Tondũ kũu nĩkuo ũtonga witũ tũigĩte na nĩkuo ngoro citũ irĩ. Kũu nĩkuo ngoro citũ irĩ, kũrĩa indo irarĩo nĩ mĩmenyi na mũici tũrĩkagia kaiya. Ũreciria andũ maiyĩtwo mabengi atĩa? Bwana asifiwe sana.
ndona nĩ mwacokia wega. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tiga kũgweta mũndũ we wamenya mũndũ kunya mahiga no gakira. Ũguo nĩ kĩndũ gĩkuũ twateng'eranagia nakĩo. Nĩ gwa gũthikwo twateng'eranagia nakuo. Na nĩ kĩndũ aingĩ makuire nĩgetha mathiĩ maigwo pyramid-inĩ. Mĩgũnda ĩkĩendio, ciana igĩtigwo itarĩ mbeca, benefits cia maithe, tondũ mũici nĩ atũrĩkirie. No gĩkĩ kiugo gĩtingĩgũikia irima. Gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũtũhĩngĩca, tondũ nĩkĩo indo ciothe. Na gũkũ thĩ nĩ gũtunyanagwo, gũkũ thĩ nĩ kũiyagwo, matu-inĩ gũtiyagwo, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo menya kĩrĩa gĩkũgiria wamũkĩre kĩrĩa Ngai witũ arorete kũrekereria kanitha-inĩ wa kanana nĩ ũtonga. Bwana asifiwe sana. Wetĩkĩra gũkuo nĩ ũtonga, wetĩkĩra gũkuo meciria na hakiri, ndũkwaga kũigua mũkayo na mũkaũrũrũko. Nderwo nĩ wa ma boyfriend na ma girlfriend, wĩhũgũre ũguo ũtuĩke cumbĩ. Kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ, tondũ nĩ harĩ rũgendo tũthiĩte. Ta rĩu niĩ rĩ, ngikoragwo na confidence nawe, niĩ no ngĩcoka na thutha ngĩmakia mũno. Ndũgetĩkĩre gũcoka na thutha, na ndũgetĩkĩre gũtahwo mĩago-inĩ ya maũndũ ma thĩ. Mabũrũri marĩa metĩkĩrĩtie abortion na marĩa maretĩkĩria na state iria iretĩkĩria na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, na thirikari iria irathana na iria igwathana thutha ũyũ, cigũkorwo iteketwo nyara nĩ ũthamaki wa nduma, na thakame nĩ igũkorwo ĩkĩendeka nyingĩ mũno. Thakame nĩ gũkorwo ĩkĩendeka nyingĩ mũno. Ũguo nĩkĩo nĩ kũramenyeka thakame nĩ ĩrendeka nyingĩ, ndĩmũhithũrĩrie hitho. Nĩkĩo abortion nĩ gũthiĩ hingũrĩrwo mabũrũri mothe nginya ma Afrika. Nĩgetha mũhũnie ndaimono, magongona ma ihuno na magongona ma ciana itarĩ nginyu. Na igũrũ rĩrĩ nĩ rĩkũrũĩrĩra arĩa megũkorwo marĩ kanitha-inĩ wa kanana metaũkĩtwo na memenyete. Ndari wona nĩ kũgĩa na style ingĩ ya kũruta, nĩ ũkaruta nda na ũgathiĩ wĩra hwaĩ-inĩ. Enderwo nĩ igata, nĩ igata. No tũmenyeire cumbĩ, Mwathani arogocwo. No thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews ciugĩte gĩcumbĩ. Ũguo Biblia ĩthiĩ ĩgataũra igata na cumbĩ ikoragwo irĩ tarĩ mũndũ na mũrũ wa nyina. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo thakame nĩ gũthiĩ na mbere na gũitĩka thĩ. Na watho wa kũruta andũ kũheanwo nĩ athamaki, ũguo athamaki megũkorwo marĩ iti thakame indirect. Tondũ tutirĩ handũ hega, tuko katika hali ya utawala wa shetani, kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnyinyi. Mawatho mangĩ marĩhĩtũkagio mũkarigwo mahĩtũkia atĩa. Rĩu nĩ ihinda nginya rĩa andũ arĩa Freemasons, arĩa ahoi ngoma mũno,
maingĩrio idara-inĩ ciothe nginya matuĩke atongoria makanitha mongererwo hinya. Nawe nĩ ũhetwo ihinda rĩa kũigua, nĩ ũhetwo ihinda rĩa kuona, na nĩkĩo ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Ũthamaki wa nduma nĩ ũrabatara thakame nyingĩ thĩ yothe. Ũguo nĩkĩo waganu wa ũmara na ũthario kuongerereka na ũici na ũruti wa nda wongerereke mũno, na to bũrũri ũmwe tu, nĩ thĩ yothe ũndũ ũcio kũhĩtũkio na wandĩke handũ na ndĩti. Kũngĩ ũhĩtũkĩtio na ũkahũrwo mĩhũri, kũngĩ kwĩna ngucanio, no uma nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kwarĩrĩria Ngai ihinda rĩrĩ na ũthamaki ũyũ rĩ, ndũgetĩkĩre kũnyarirĩka meciria nĩ tondũ wa ũtonga wa thĩ. Njaririe handũ nyuma ũmũthĩ ndera mũthuri tũtũnganire nake, ndamwĩra ihinda nĩ rĩrakinya na no ikinyu, andũ arĩa endi Ngai na mana roho mateng'eragio ta nyui ya bangi, andawa cia kũrebia mahũmũke, anyui ya bangi nendia mahũmũke, kwambĩrĩria gũteng'erio arĩa mendete Ngai. Ũkarigagwo nĩkĩ ũcieka? Nĩ mũhonoki, aroiga Jesu nĩ mwathani, arahĩtwo na mĩcinga na bunduki. Ihinda nĩ ikinyu, ariũ na arĩ ithe witũ, na mũndũ wa kũigua igue na wa gũtaũkwo ataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ arĩ hinya, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩu ikinyu rĩa ũiti wa thakame thĩ yothe. No mũheani muoyo, mwene thĩ na mwene igũrũ na mwene kiugo gĩkĩ, tondũ nĩ Ngai, arĩa maiguĩte matigũikara ta mataiguĩte. Ngai arogitĩra mũiguĩre witũ na mũtaũkĩre witũ wa kiugo gĩake. Ngai arotũririkana. Na kĩrĩa gĩgũtũma mathĩna maya mothe moneke nĩkĩ? Mathĩna maya mothe mekuoneka ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ wa ũtonga wa thĩ. Nĩ tondũ wa ũtonga wa thĩ. Ũtonga wa thĩ. Ũiguaga andũ makiuga indo ciĩna goro-ĩ, nĩkĩ? Tondũ ndora ĩ igũrũ, ndora ĩthiĩte, gathiĩte, we gathiĩte gũthiĩ. Rĩu karakĩgũtha igana rĩa 16, rĩa 15. Nĩ mũĩ ona gũkũ Kenya ndora ĩ igũrũ, wathiĩ Uganda ndora ĩ igũrũ, wathiĩ kũrĩa rwĩmbo nĩ rũu kũrĩa ahũri biacara, tondũ rwĩmbo rũrĩa tũrainithio nĩ rwa kwambararia indo cia thĩ, tuone tarĩ cio ciĩna hinya no ti cio. Wathiĩ Korogoco ndora ĩ igũrũ, wathiĩ Kibera ndora ĩ igũrũ, wathiĩ Mũkuru kwa Njenga ndora ĩ igũrũ, nginya cumbĩ ũkĩendio ndora ĩ igũrũ, wathiĩ kũgũra slippers ka slippers icio ũrendia atĩa? Ithe mũtirendagia 30 ira,
Kandore tagithiete muno rwimbo rwa ndora rwakinwo kuri rwa pyramid tukirutithitio magongona nĩmĩ-inĩ citũ tũine ndora no tũtiramenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ. Tigagai kwĩigĩra ũtonga gũkũ thĩ kũrĩa indo irĩagwo nĩ memenyi na irotaga, indo icio na nĩ irotaga, na kũrĩa aici matũrĩkagia makaiya. Indo irĩagwo nĩ memenyi gũkũ na aici magatũrĩkia makaiya. Ndũiguaga nginya kũrĩ aici mathiana tarimba ũtukũ kwenja bengi, ũkarigwo mamenya harĩa safe ĩrĩ, magatũrĩkia magatũra kĩrima magatũrĩkia makaiya magakua mbeca iria ũkũigĩte kuo rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Ukaigua bengi fulani nĩ kuora milioni 20 na kũu nĩkuo tũigaga indo citũ. Ukaigua kũu nĩ kũiywo milioni 100 kwanja na ũrakoretwo woya rũni sako ũkarutwara bengi, ũgoka gũkaiywo ũkaigua tarĩ ciaku ciirũ. Ona tiga mũrĩ ũgĩ no mũroke kũroka rũcinĩ ũrie ciakwa nĩ cioirwo iria ndĩramũnengerire, tondũ nĩ tuohetwo meciria nĩ indo. No gũkũ tũraiga indo citũ, mũici nĩ atũrĩkagia kaiya. Bwana asifiwe sana. Ona mũkĩiga kambuni ũgatunywo. Bwana asifiwe sana. Ũgatunywo. Rĩu ũramakio nĩ kambuni. Kinya mbembe cia mĩtungo nĩ ndora igũrũ. Nĩguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No mwĩigagĩrei ũtonga igũrũ kũrĩa indo itarĩagwo nĩ memenyi, na kũu igũrũ rĩ indo itirotaga, na kũrĩa gũtarĩ ici matũrĩkagia makaiya. Tondũ rĩ o kũrĩa ũtonga waku rĩ nĩkuo ngoro yaku nayo ĩkoragwo ĩrĩ. Nĩ andũ aigana meyamũragĩra Ngai hamwe na indo ciao ciothe? Nĩ andũ aigana meyamũragĩra Ngai hamwe na ũtonga wao wothe? Atĩ mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ atangĩkũne nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Iyo nĩ njĩra ĩmwe ya kwĩigĩra ũtonga waku kũrĩa wagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. He mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, tũrabatara deliverance ya mbeca. Tũrabatara ithuothe twĩkwo deliverance ya mbia. Bwana asifiwe sana. Ngai arokĩgocwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũgũtobora roho-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa kanitha ũrĩa Ngai witũ atũnengerete wa kanitha. Na nĩ mũĩ kanitha ũyũ nĩ mũrekererie. Ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo mũkamenya kanitha ũyũ nĩ mũrekererie wĩ moko-inĩ maitũ. Niĩ ndigũkũhitha ũrĩa ndĩrarĩra tiguo ndĩ ũmũthĩ wĩtĩkio-inĩ, ũtungata-inĩ. He pastor ũmwe wakwa nyendete mũno wĩtagwo Pastor Gathu wa kũrĩa Njatha-inĩ. Rĩrĩa twarĩ na kĩũngano
nĩ twagĩire na ngarari nake, no ti ngarari njũru, tũkararanagia tũgĩthondeka. Gũgĩtuĩka nĩ gũtigarĩte mattress hakuhĩ ta 100 na andũ makĩnyitana mũno magĩtũhe mattress, na igĩtigara mattress 20 na itiarĩ na mĩrengeti. Ndagĩka ĩyo kĩndũ gĩthaa gĩa 3 cia rũcinĩ, o tũkĩbanga, ngĩtũmĩrwo mbeca cia mattress. No mũrata wa Mwathani tukĩrana atĩrĩrĩ, na Pastor Gathu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Bishop, ũyũ akĩrĩ we Ngai, reke ũkoragwo arĩ ũira nĩgetha mũkarutĩka ũrĩa ndĩrenda kuga. Tũtikũgũra mattress ciothe 20 icio igũtigarĩte, ciatigarĩte mattress hakuhĩ 100 rĩ kĩndũ. Tũtikũgũra mattress ngaite kĩndũ ta kĩu ũguo, ici ciothe igũtigarĩte, na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ. Tũkũgũra mattress nyinyi, icio ingĩ tũgũre mĩrengeti. Ngĩmwĩra Pastor, wanyihia wĩtĩkio nĩkĩ? Niĩ ngwĩrĩte Ngai ambe ahe mattress, ngwĩrĩte Ngai ambe ahe ikondoro. Ngai o ũcio ndĩrahoya ikondoro rĩ, ndĩmũthiaga ikinya gwa ikinya. Nĩ aramenya ikondoro ici, ndĩrakũhe ũhoro wa ũira wa kĩũngano, nĩ aramenya ikondoro ici nĩ itigarĩte, nĩ irabatara mĩrengeti. Na ngĩmuonia thimũ, ngĩmwona ona thimũ ĩno ĩna mbeca ciganĩire ikondoro icio, to nĩcio ciatũmwo nĩ mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra hĩhĩ, nĩ tũkĩmwĩra sa gũra ikondoro. Akĩnjĩra rĩu nacio nayo mĩrengeti, ngĩmwĩra gũtiĩtuka, ona to ũkorwo kuma nduka-inĩ ĩyo. Mĩrengeti ĩyo ĩtarĩ mĩgũre, atakĩrĩ wĩra wakwa niĩ. Na ndũkanabange budget ya wĩra wa Ngai wĩ mũtungatĩri. Niĩ ndikoragwo na budget ya wĩra wa Ngai, ngoragwo na budget ya kiugo kĩrĩa ngũrekereria gĩa ũthamaki wa Ngai. No budget ya mbeca na indo sinanga. Bata nĩ kũmenya kĩrĩa gũtarĩ ngetia, tondũ thito ya baba ĩna indo nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ndũkagarũre na ndũkae gũkua ngoro na ndũkae gwĩciria ũkana icio ndagũtũma. Akĩrĩkia kũgũra akiuma ngĩti-inĩ, rĩngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia o kuma Amerika wĩtagwo Naomi. Alo, ndĩraigua mũretia mattress, nĩ mũtiretia mĩrengeti, ĩke ngĩgũre mĩrengeti. O ĩrĩa yatigarĩte na ĩrĩa yendekanaga, rĩngĩra mwarimũ, nĩ ndakũrekondera ũhoro ũke wone ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Ti mbeca irutaga wĩra, nĩ Ngai na wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũgũkinya level-inĩ ĩyo ya wĩtĩkio. Noguo nĩguo Ngai arenda kanitha wa kanana kĩambĩrĩria kĩerũ, tondũ nĩ aramenya nĩ egũthengia indo iria twĩhokete, nĩ egũthengia thĩinĩ wakwa gũtegemeera andũ aya, atĩ njikarage haha ngarora kana nĩ mũrutire 10%, na angĩ matirutaga itegũka mĩtambo-inĩ, rĩu mararega kũruta nĩkĩ? Aca, rĩu nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ mothe ũrũthĩrĩrie igũrũ. Wĩre Ngai nĩ ihinda rĩaku, na ti kuga na kanua. Bwana asifiwe sana. Aya taithi yao no iyu, aya mũici no atũrĩkie bengi. No ya Ngai ndĩiyĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Bwana asifiwe sana. Ndirakorirwo ni muiritu umwe this week last week kuria kanitha-ini akijira ndoka gucokia ngatho tondu ni twahoeire ngoita ikimeruka ni ndikiui etikitie ni kumeria meriri ateiguire ameria gidi akigwa ta he kindu kia merio agicoka guthikiriria ri hatire ndiriho riu oiwe ri twahoire nyamå ä yo ä kä mä rå kanda tareke ngwä re å rä a njä rire ona ta mweri må gima rä athi gwä teithia rora kana nä ekå mä ona tondå yarä nyamå ä yo imä rä te akä ra ona kaba gå thangania kå rä a kwa må ndå ona kaba angä arekirwo amä one kiuma ä nä getha ä tä kie nä ahonire tondå wokä te nä ma wä må imbu rä ithe ndä athirire ndå gä itä kia å guo ndå tige gå tangä ka ndå rä u njigua ndamä nyonaga tekandehera thä na matukå-inä mokå rå wakwa to njiciragia terä o nda rä u ningä nä kwambä rä ria å ndå å ngä wa kå må thomithi ngai atua kå ruta wä ra rä arutaga wä ra tondå nä ngai tarekei twä tä kie nä tå kå gä a no tungata mwerå thä iniä witå na twä tä kie nä tå gå kenia ngai å rä a watwätire na rä tihinda rä a kuorotwo må korotana aca nä ithiru matukå mathirire ariå na rä ithe witå rä rä ti ihinda rä a Irene Mwangi na military kwenyitanä ra 6 wakati umeisha rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra maũndũ mothe na kũmaiga thĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa mũndũ aringĩrwo kĩama moko-inĩ maku gũtinda ũgĩthiũrũrũka nake gũkũ ũgĩthondekaga crusade ũkaimwo na mũndũ ndĩrahoire arahona. Tuhane mũndũ gwĩtwo Samson. Mũndũ wa ithe witũ Samson oragire andũ 3,000 na rũthĩa rũmwe andũ 1,000 icio na nyĩrĩgĩte kũmũthomithia ũhoro ũcio haha agĩte rũthĩa rũu na akĩrũhumbĩra na nyeki o moko-inĩ macio Ngai agĩkĩra hinya moko-inĩ make makũnyitithania mĩthige mĩtong'oe na kũmĩgwatia mwaki na kũmĩrekereria ngano-inĩ ya Filisti. Ũrĩa wekĩrwo nĩ Ngai gathĩ, Ngai ekĩre ũndũ ũngĩ, no ti gũtinda ũgĩthiũrũrũka na andũ gũkũ. Ndamenya umĩte kũrĩa Gĩthũngũri na nĩ ndakũhoera wahona ngũka crusade hau. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩrahoire mũtumia ũrĩa wendagia iria kilo 3 haha githĩ mũtironaga agĩthua. Nĩ ndĩramũhoire arahona kũgũrũ kũracoka na ũrĩmwe pap. Na tondũ nĩ macio nĩ igwĩtwo ararĩ itumumu nĩ ikuona rĩ ndũrekie rũthĩa ũrũige thĩ Ngai ekĩre ũndũ ũngĩ moko-inĩ ũthiĩ na mbere na wĩra. Bwana asifiwe sana. Samson ndatindirie anyitĩte rũthĩa rũu ũkaimua korwo nĩ to mũthĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ ahunjia aitũ tũngĩtindaga ũguo ndĩ wa mbere ũkaimua nĩ rũthĩa rũrĩa rũrwagire na kuona rĩ nĩ 2,000 kuona rũthĩa rũrĩa na kũhutia nĩ 8,000 rũthĩa rũu kũigĩrĩrwo tondũ nĩruo rũrwagire andũ nĩ 10,000. Bwana asifiwe sana. Ũkaimua na rũthĩa rũrĩa rũrwagire andũ 3,000 ũkaimuone nĩguo tũtindaga ũkaimuona rũthĩa rũrũ nĩruo rũrwa no kĩingĩra mũrango-inĩ nĩgetha ũkona rũthĩa tondũ nawe ũrĩ mũritu ta ũrĩ na ndĩrĩ mũritu ta ũrĩ tũgakĩingĩra ithuothe na tũkarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũrutire level-inĩ ya ũrimũ
na turute lebo-ini kehuthire kiugo giki ya wana wira-ini wa Ngai tondu ngikoraga uri wana ukaimwo na ruthia ruria rwagire Afilisti othe kuhutia ni ngiri kuigirirwo ruthia rugukomera mugongo okorwo ni raturwo ni mahindi ni ngiri 8 rungirihio Bwana asifiwe sana. Ndio tutindaga naruo. Bwana asifiwe sana. Wahoera mundu ahona ona kaba murihere ngari ukorute wira mwero ithe witu tamerera thiaga ku wega wa Ngai ndurahagwo uguo na njira ya mwitio kotararikana mundu wetagwo Legion madiko marĩtie atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka ũhoro wa Legion njĩra ĩyo atũraga nĩ ageragwo nĩ mũndũ arutwo ndaimono icio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ. Bwana asifiwe sana. Amwĩrire atĩrĩrĩ ngũthio nawe kũrĩa ũgũthiĩ. Jesu akĩmwĩra inũka mũciĩ. Ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga hinya na gũtirĩ handũ hangenagio ũguo ngĩhathoma tondũ ndathoma rĩngĩ na rĩngĩ inũka mũciĩ. Ndikwenda kanua gagũtinda ngĩthirũka nawe. Nimwona mũndũ ũrĩa ũragiragia mũhĩtũke harĩa barabara ĩrĩa mũtarageraga mwathirũka kũraihu bridge nĩ yakwa nĩ yarĩka nĩ ndamũruta ndaimono niĩ mũrona haha akĩrwo inũka mũciĩ ũthiĩ ũkeyonanie kũrĩ andũ anyu ihinda rĩakinya ũthiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ukaruta kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo na andũ aingĩ arĩa mareragwo makaruta kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo nĩ andũ a deliverance. Tai mũndũ ũgwĩtwo Bartimaeus nĩ maitho ahingũrirwo. Mũndũ ũrĩa warogoyaga wanyitĩtwo nĩ andũ a itũũra rĩakwa wagatwarĩrwo Jesu nĩ mĩkiha yaregeririo na mĩkiha ĩyo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Jesu athiome nĩkĩ tarĩ thakũmi ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩkĩ gĩatũmire tondũ yoheirwo igũrũ nĩ tondũ wa ũrutani wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hingũka ũguo nĩ ta kuga hingũka. Bwana asifiwe sana. Yes, hingũka. Nawe tondũ wĩ wa gwitũ rĩ no ũrarĩ ũrutani wa gwitũ rĩ inũka mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩwe gũtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai na uge wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ti othe no ngĩgatuĩria andũ a ngoma thũku andũ a ndaimono arĩa mekagwo deliverance nĩ matũmagwo kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Matũmagwo kũrĩ athĩnjĩri Ngai makerwo thimo mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai na mũkaruta kĩrĩa mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai mũconorithie wĩra wa moko mao mũcoke mũrute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo tondũ andũ matiendete kũhotha rĩu mathagwo na hinya magathiĩ magakĩhotha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Ũhoro ũyũ wa gũkorwo nĩ tũigĩte indo citũ kũrĩa cirĩagwo nĩ memenyi na kũrĩa irotaga na kũrĩa ciyagwo. Tũiyĩtwo tũkaiywo nginya iheo citũ. Tũiyĩtwo tũkaiywo nginya ũtungata witũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie na atũrũĩrĩre. Ngai nĩ atũhotanĩre. Na korwo kũrĩ ũndũ tũkwenda kũhonokio Mwathani nĩ roho wa tamaa ya mbia. Roho wa indo ici Ngai ũtũhonokie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha.
memenyi nĩ ndũ, memenyi nĩ ndũ. Ta njokeriai mũnjĩre memenyi nĩ ndũ. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai nĩ wĩra mũnene. Kĩrĩa ũrabatarania no wĩtĩkio. Kĩrĩa ũrabatarania nĩ gwĩtĩkia. Kwĩ maũndũ mamwe njĩtĩkagia ngona ona ndaria andũ mekuona ũndũ ũngĩ. Ngai nĩ atũteithie na atũhe wĩtĩkio mũnene. Na wĩtĩkio ũrĩa Ngai witũ arenda twĩtĩkie. Tondũ wĩtĩkio nĩ wondũ hatarĩ ũgetĩkia ta wĩho. Bwana asifiwe sana. Haya, nĩ mwacokia wega. Memenyi rĩ nĩ destroyers. Ndona mũgĩtwĩta tũthũkia. O tũtũ tũmemenyi rĩ nĩtuo tũrathũkia wĩra wa Ngai ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. No tũrathũkia twĩhithĩte. Ũraneana kĩna ũgũtigwo nakĩ? Ũreka ũndũ mũna ũgũtigwo nakĩ? Cianangĩte nginya meciria maitũ. Tũkona gũtungata Ngai ta gũtagĩrĩire. Tũkona nginya ona kũruta indo citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ta gũtagĩrĩire. Kĩanangaga nginya meciria maitũ. Na cianangi nĩ cingĩraga nginya ngoro-inĩ citũ igathugunda maũndũ ma waganu. Ngoro ĩkanangwo. Kĩanangi gĩkĩ gĩkananga nginya ngoro yaku. Ngai arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mwathani arogocwo. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũcoke na harĩa tuma tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete na tũrĩ o kanitha-inĩ witũ wa kanana. Atĩ Jesũ akiuga no ngiĩ mũrango-inĩ ngĩũringaringa, nowe kĩrĩa kĩragiria ũhingũre nĩ indo ciaku. Kĩrĩa kĩragiria wĩtĩkĩre Jesũ Kristo nĩ mbeca ciaku. Kĩrĩa kĩratũma umanĩrie ngoro na Ngai ona arũngiĩ mũrango-inĩ akĩũringaringa nĩ ũtonga waku. Ai nĩkĩ ngĩagĩte niĩ rĩu kanitha ndĩrakĩgĩra kĩ? Nĩwe kanitha ona kwĩ hĩndĩ andũ metĩkĩtie atĩ nginya ũhonokio nĩ wa mũthĩni na gĩtonga kĩrwaru. Kwĩ hĩndĩ andũ metĩkĩtie ũguo atĩ ũhonokio rĩ na gũthiĩ kanitha rĩ nĩ wĩra wa mũthĩni na gĩtonga kĩrwaru. Tondũ kĩarwara gĩtikĩrĩ ũndũ ũngĩ gĩkoragwo gĩtigĩtie. Kĩendaga kũhonokera hau kĩarwarĩra nĩgetha gĩgathikwo wega. Tũhe rwĩmbo Jimmy Kĩongo.
ndĩrĩ mwago kana uruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ na amwĩke wega. Na kiugo gĩatwĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 3 na thĩinĩ wa Mathayo 6:9 nĩho twathoma kũguũrĩrio 3:20 ĩroiga atĩrĩrĩ, nũngiĩ mũrango-inĩ ngĩũringaringa, mũndũ aigua mũgambo wakwa na ahingũra mũrango nĩngũtonya harĩ we, ndĩanĩre irio nake nake arĩanĩra naniĩ. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩanĩra na Ngai ndũrabatara gwĩtanga. Bata nĩ ũhingũre mũrango, ndũrabatara kwĩnogia, ndũrabatara ũndũ mũnene, nĩ gwĩtĩkia na kũmenyerera maathani ma Ngai. No kũhingũra tu mũrango uge rĩu nĩndetĩkĩra, Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũgĩtua matua mega na marũmu kanitha-inĩ witũ wa Kanana. Rũciũ Ngai atũhotithia na twĩtĩkĩria mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 4 tũthiĩ na mbere. Na ngĩetĩkio na mahoya-inĩ ma rũcinĩ no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra, na nĩ pole sana rũcinĩ nĩ hahĩngĩcanire hanini. Ici ciĩtagwo macini na no ikoragwo na maruo na mathĩna macio, nĩ ũthiĩ ũgakora ciagwama ciothe na ciahĩa ciothe. Rĩu ningĩ nĩ kwambĩrĩria cikoyana ũgathiĩ ũthiĩte na ũkaruta wĩra. Bwana asifiwe sana. No itikanakũrage ngoro. Ũguo mahoya ma rũcinĩ tũrĩ o namo, mahoya ma hwaĩ-inĩ tũrĩ o namo, no mahoya ma rũcinĩ tũrĩnyitanagĩra nawe kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, nĩkuo tũrĩkoragwo tũgĩtungatĩra Ngai hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Na mahoya ma hwaĩ-inĩ tũrĩkoragwo nawe gũkũ studio, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ kũrĩ na ũrĩa atũharĩrĩirie. Na ũririkane kwĩna mũndũ ũraringaringa mũrango na nĩndĩrenda ũmũhingũrĩre, na nĩwe Jesu Kristo, nĩgetha tũrĩanĩre na tũnyuanĩre nake, nĩgetha tumagaranie nake, tũtwarane nake na tũgakinyania. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai irogĩa hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai irogĩa hamwe na inyuĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Honokia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, honokia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndatua matua mega na marũmu kumbũra Jesu gũkũ mũhuro wa riũa, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ nduĩte matua mega na marũmu kũrũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. O harĩa mũndũ arĩ na nĩetĩkia Jesu nĩ Mwathani na nĩetĩkĩra kumbũra,
Ngai ũrandĩka rĩtwa rĩa mũthuri ũyũ mũtumia mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu na ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩanyu. Wĩhokeku wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩanyu. Ndamwathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha mũrute na mũthomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno ma kiugo kĩa Ngai nĩgetha mũtaũkwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtongoria, ndamũgitĩrithia ũru-inĩ wothe wa Saitani, twetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, twetigithũkania na iroto cia Saitani, twetigithũkania na iroto cia maagenti ma ndaimono, twetigithũkania na mĩbango yothe ĩrĩa Saitani atũbangĩire ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, twetĩkia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩ hamwe na ithuĩ. Twetigithũkanĩtie na roho wa ikuũ, roho wa mĩrimũ, roho wa mathĩna mothe, roho wa mĩkosi, tũgetigithũkania naguo. Ndaria Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ witũ tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na tũmenye kiugo kĩa Ngai, na tũmenye wega na ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twetigithũkania na mbara ciothe iria ithagathagatagwo nĩ Saitani, iria ithagathagatagwo nĩ Saitani na iria irehagwo nĩ ndaimono. Twetigithũkania na mĩrimũ yothe ya Saitani na mĩtino yothe, twetĩkia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũhitha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, ndathĩrĩria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndahingũrithia njĩra ciothe iria ihingĩtwo nĩ ndaimono, na ndetĩkia ũtugi wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rathimwoi nĩ Ngai na mũikare na wega wa Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane rũciũ rũcinĩ kuma thaa 10 nginya thinacara, thaa 10 cia rũcinĩ wega nginya thinacara. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Jesũ araũkie umbĩte ũthiku tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩohe gĩtuĩke mũcithi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo. Gũkinya hwaĩ-inĩ
wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yugocithagia Ngai na kĩwendi. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.